Mĩkĩra-inĩ ya barabara cia nduka cia Mororo kaunti-inĩ ya Tana River nĩkuo famĩlĩ ici ciraire utuku wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa kũrara cigĩthama. Ni maji yametukujia kutoka jana saa 9. Maji ndio wametuingililia kutoka jana, tunarokota vyombo, tumejaza juu ya barabara na tumekosa gari. Amwe ao anene na anini ona matire marokira thutha wa mĩnoga ya guthama utuku na ndoro, mbura na mũiyũro kuuma matũra-inĩ mao. Hii baridi naye naona hao watoto wote tunalala tu hapa, hakuna mahali ya kukaa. Mvua naye ndio inanyesha, njaa naye ndio hiyo, tuko na shida. Aria mukirite ni hindi maregagũrana kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo kĩrĩa marahotire kũhonokia magĩthama na gũgĩkĩa ũmũthĩ Jumaa marenda gũkie kwarame. Saa hii tumeshindwa, watu watafanya nini na watu wamekuwa stranded kwa barabara. Andũ aya ti atĩ matirĩ na kwao, aingĩ ao mahamũrithĩtio utuku wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ mbura ya mũiyũro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana bũrũri-inĩ ĩkĩmarutũrũra nyũmba-inĩ ciao matũra-inĩ ma Mororo, Ziwani, Bakuyu na Sala kaunti-inĩ ya Tana River na kũmatua ahoi thengia ya kũmathũkangĩria cikaro ciao, gũthereria indo imwe ciao hamwe nacio mahiũ. Njaa inatumaliza. Huyu mtoto mwenye usiku amelia mpaka asubuhi. Watoto wengine yote wa jirani wanani wote wamelia mpaka dakika ya mwisho. Mtoto analala anaamuka na kulia. Bishano taino na matũra-inĩ ma mũhuro wa kaunti ya Isiolo kũrĩa famĩlĩ 3,200 ithamĩtio kwao nĩ mbura ĩrĩa onayo ĩrathandana mwena ũcio, na rĩu nĩ ahoi a ũikaro thutha wa mĩciĩ yao kwarahĩrwo, na rĩu marakinyia famĩlĩ 13,000 iria ithamĩtio kwao nĩ mbura na irabatara ũteithio wa naihenya. There's also been a lot of infrastructural damages, water systems, schools, sanitation facilities, storage facilities, food items. Rũhonge rwa gũtangĩkĩra mogwati Isiolo, thirikari ya kaunti ĩyo hamwe na honge cia kũhũrana na mogwati ta rwa mũtharaba mũtune ciugĩte ũgwati wa mũiyũro ũrathiĩ na mbere kũgũmĩra famĩlĩ nyingĩ iria cirĩ matũra-inĩ ma mũhuro wa Isiolo, rĩu cikĩmenda mathame ũgwati ũtanamahobanĩria. Just yesterday, the World Meteorological Organization predicted that this El Nino effect could be going up until April. That basically shows the magnitude of this particular situation.